Mutumia ri ni mundu wa bata muno thiini wa mucii no mutumia ni ari kaundu kamwe kamugiaga muno. Atumia ni metigirite muno guthie bengi na maundu makonainie na mbia na maundu makonainie uhoro wa economy ya family, uthii wa na mbere wa mucii, na magiaga na guoyo nundu wa hihi gukorwo kwina social norms kana maundu maria meritwo magikura, maundu maria maiguite, kugia na guoya kana uhoro wa gwitigira ati collateral kana kiria uretio nigetha woe tubeca woe gathire bengi. Tariu uguo hau wamwira ati ni aretio gataito kana ni aretio kaundu ka kurugamirira tubeca tutwaro ya bengi, mundu ucio akaigua ri na guoya muingi muno no gakora ati ni areheria thiini wa maundu megie bengi. Tariu uguo ungiuria atumia haha gatakati-ini ga atumia 10 umorie ni igana mathiaga bengi on a regular basis, ni athia ATM-ini ari amwe, no mundu ucio ndatonyaga bengi kumenya bengi ri tiga kuiga mbeca na kuruta ri ni ati ungi bengi inginjikira. Koguo ugakora ati mutumia ni yeheragia muno na maundu ma finances, maundu ma formal financing institutions na twaria uhoro wa mabengi na akeyeheria. Riu koguo guthie na mbere gwake ri gukorwo kwina ga ceiling haha uguo iguru eigeire gake eigeire na ndarenda gukira hau, akaga nginya githomo. Tariu uguo ungimwira githomo kia maundu ma mbia, atumia ari aingi ciko ciendeto cia nginyanirio tondu ndari etwara na maguru make kuri aria moi maundu maya, akeyuririe ciuria we mwenyewe. Ni maundu maria iguaga ngurubu-ini macemania, ni maundu maria eragwo ni muthuriwe oka, ni urari bengi, ni uramoririe githi ndiakwiririe umorie, ni uramoririe marakwiririe atia. Nuona koguo no ndarenda we etware akeyuririe emenyere nigetha amenye maundu megie finance. Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi, na itana mwira ni atwina thiini wa studio ri ngwamba gucokeria bengi ya Equity ngatho nyingi muno ni undu wa kunyitanira na tabarira ya reke twaranirie nigetha tugie na tabarira ya muthenya umuthi, tugie na ndereti ito ya muthenya wa umuthi. Koguo thank you muno Equity Bank. Thiini wa studio turi na Madam Alice Wambui, ni manager wa Equity Bank Githurai branch. Turi na Joseph Mwangi, nake ni mutarani, na ageniria turi na thiini wa studio muriega. Reke twambiririe ndereti ito ya muthenya wa umuthi na ngwambiririe nawe Madam Alice Wambui, njurie niki gitumaga atumia metigire guthie bengi. Totari uguo na muthenya uria arathie bengi akoragwo ambite kwira itura ingi mane agathie bengi, nikathie bengi Wednesday amenya ndagakuaga kandirahurire bathi tondu ndirenda gugathie bengi Wednesday, no kayona hota gukaga guthie gwakia Wednesday oi niki gitumaga atumia magie na guoya wa guka bengi. Thank you muno Jerry na athikiriria itu ndimugeithio ringi muriega. Atumia aingi ni metigagira guthie bengi na ni kaundu gakoretwo kariho kahinda karaihu tondu ona ungiririkana ona miaka iyo ya mahinda mau ri atumia matietikiritio gukua ibande. Uguo ni kaundu kambiriirie tene, mutumia ndangikua kibande, tutiakorire atumia magithie bengi. Riu mundu akonaga no undu wa kawaida kwaga guthie bengi tondu niwagire kuonio guthiaga haria mbere. Kiria giothe urenda ri ni gwitia uretia, wabatara kibande ugetia, wabatara mbeca ugetia, kindu giothe wabatara ri ugetia tondu ukoretwo mubango waku ni ati ni njagirirwo ni gukorwo ngirwo no ti ngira tondu mutumia ni ngingo no ti mutwe. Riu ona uhoro wa guthi bengi ri mutumia akaiguaga ni muhinyiririku tondu ndaraigua ta angiamukirwo na njira ira yagiriire ta muthuri. Thank you muno Joseph. Atumia magiaga guoya uhoro wa tondu nginya ona kumenya matirenda kugia no menyo, guoyo umaga naku? Thank you muno. Gwenda kuongerera uguo Madam Alice, nyambe nyongerere uguo ugatiriri guoyo cio ti undu wambiriria ira kana iyo, ni maundu makoretwo ho tondu ni nguririkana nie tani ona ni twarie gwitu mucii ithui ni twatuaga kahua, no na mbeo ya kahua yandikitwo u baba, mugunda witu wandikitwo u baba, iria ndiri twatwara iria ndiri riandikitwo u baba, no no kamaga
no kamaga nĩ nĩ mami koguo maũndũ macio Njeri rĩu tũngĩkĩona hihi arĩa maitũ nao onao mangĩgĩũka mayũki ũguo ona kũrĩa magathiĩ ũguo Madam Alice no maremwo nĩ gwĩka atĩa tondũ ĩyo nĩyo family ĩrĩa makũrĩire ĩyo nĩ society kũu nĩmo matũra marĩa makũrĩire no maũndũ marĩa mangĩ namo Njeri tũngĩongerera hau tuge atĩrĩrĩ nĩ harĩ maũndũ ma meciria maũndũ ma meciria kwaga kwĩtĩkio nĩ kĩrĩa wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo muonere wao wa maũndũ onaguo nĩ ũreka atĩa nĩ ũracangĩra nĩ tugire ũhoro wa ũndũire ũcio na ti ũndũire tu wa ndirauga ũndũire wa kũrĩa tumĩte ta kabira citũ no nĩ ũndũire nginya ũcio wauga wa atumia nĩ mendete ndeto cia nginyanĩrio mũno na nĩkĩo andũ acio tũretwo Equity metagwo mũiganania maroka magakwĩra ũrakũiganania economically ndarakwĩra ũthiĩ gwathana gwaku no arakwĩra kĩmũhuko nĩ arakũhe wĩyathi na nĩguo tũrauga atĩrĩ handũ ha gũkinyanĩrio ndeto icio cia nginyanĩrio handũ ha kamũcene kau kotangĩingĩra kwĩ mwene ũhoro ũcio hau hakuhĩ nawe Equity ũheo ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio thengio mũno reke twambe tuthiĩ kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio na tondũ ndona mũthenya wa ũmũthĩ atumia nĩo megũkũ thĩinĩ wa studio arĩa aingĩ ta njĩra imwe tigagĩra gũthiĩ bengi nĩkĩ tondũ tokorwo tũramwarĩrĩria no inyuĩ nĩ mũrĩ na itũmi cianyu iria itarĩ iragwetwo no kwenda kwambĩrĩria na kũnjĩra njĩtagwo Njeri kuma Mũgũga ward rĩngĩ nĩ ndĩ cũranagia ngenda rĩngĩ gũtwara gataitũ gakwa rĩngĩ ngorwo nĩ ndĩrenda gũkomba rũni ngacoka ngeyũria atĩ na twana twakwa ngacoka rĩngĩ ndaremwo nĩ kũrĩha rũni rũu ngacoka njĩke atĩa mũndũ ũngĩ harĩa njĩtagwo Nyambura kuma Rũirũ atumia nĩ tũiguaga hinya gũthiĩ bengi na njĩra ĩmwe nĩ tuonaga bengi ingĩ nĩ ciĩkaga andũ matharaũ rĩrĩa andũ marathiĩ ũkona magĩthiĩ magataha mũndũ indo ciake wĩroreire rĩu tũkaguorohio ũkeyũria ona nĩ ngũthiĩ gũkomba wĩra wakwa ũgwe ningĩ njoke nyanĩkwo gĩthemba kĩu rĩu kau nĩ kaũndũ kamwe gatumaga atumia aingĩ twĩtigĩre gũthiĩ bengi thengio mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũhote ku address maũndũ mau magwetwo na mũno rĩ tũmenye atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha atumia meherie maguoya maya meherie gwĩtigĩra ũthii wa na mbere na mamenye atĩrĩrĩ onao tũtige guoya ũyũ twetaga guoya wa kwenderio na kwanza ũkorwo wĩ mũru mũno to makwendagĩria tũhũ tondũ nawe wamũkagĩra kũwamũkĩra tweherie kĩguoya kĩu ona ithuĩ twĩtũmena tũingaingĩre kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũingaingĩrwo no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ndikũnoga nĩ gũkũririkania atĩ tũkoragwo thĩinĩ wa all social media platforms na mũno ibindi citũ ciothe nĩ icokagĩrwo thĩinĩ wa Viusasa na thĩinĩ wa YouTube na ndũkariganĩrwo atĩ on all platforms twĩkuo Facebook, Instagram na TikTok na ũngĩenda gũtũkinyĩra ũgũthiĩ thĩinĩ wa platforms icio ũcarie Inoro TV ũcarie Citizen Digital na yakwa-rĩ nĩ Njeri wa Kamau kana reke twaranĩrie official ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no rĩu tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Equity kana bengi ya Equity nĩ twahete kanya ga kũnyitanĩra nao-rĩ no ũkorwo wĩna kĩũria wĩnakĩo ũrenda kũmoria direct ndũkamake nĩ tũgũkũhe namba ya SMS nayo nĩ 24990 rĩu nĩ tuge nĩ ũrenda kũria kĩũria igũrũ rĩa biacara yaku kana ũrenda kũria ũhoro wa rũni kana ũrenda kũria ũhoro wa o kĩrĩa ũrenda kũria ũgwĩka atĩrĩrĩ ũkwandĩka description kana ya wĩra ũrĩa ũrutaga ũcoke wandĩke maũndũ marĩa ũrenda kũhingĩrio ta rĩu ũguo nĩ tuge atĩrĩrĩ wĩ mũrĩmi ũkandĩka farmer ũrenda loan I need a loan na to nginya wandĩke gĩthũngũ na gĩthweri ngwĩciria no makĩone nataka loan arafu wandĩke ũtũme kũrĩ 24990 nĩgetha magĩkũhũrĩra-rĩ nĩ megũkorwo makĩmenya nĩ kaũndũ karĩkũ ũrenda kũhingĩrio reke tũthiĩ na mbere na ndereto ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩra nawe Madam Alice Wambui na ngũria atĩrĩrĩ
nĩ tũigua maũndũ marĩa maragiria atumia moke bengi ma-address tu atĩa nĩgetha to encourage o mũndũ harĩa agweta kĩrĩa kĩratũma ndagoke rĩ kĩehere nĩgetha oke. Rĩrĩa tũrakinyĩrĩrwo nĩ gwĩtia title rĩ, nĩ tũkoragwo twambĩte gũthiĩ gathabarĩ, tũkarora ũrĩa tũrarutithania wĩra, ũrĩa ũronjorithia na akaunti yaku, nĩgetha tũgĩgakinyĩrĩrwo nĩ ũgũkomba tũgwĩtie title rĩ, ona ithuĩ rĩ, nĩ tũrĩ na ũma atĩ, ona warehe title itũ rĩ, yaku rĩ, ndũkaremwo nĩ kũrĩha rũni. Aim itũ rĩ, kana muoroto witũ rĩ, ti kwendia mũgũnda ũcio. Nĩ tũteithanie, niĩ ngũhe mbeca, nawe ũrute wĩra, no nĩgetha ngorwo ndĩ sure mbeca icio ciĩ handũ hega rĩ, nĩkĩo twĩtagia title. No by the time tũrakinyĩrĩrwo nĩ gwĩtia title rĩ, nĩ tũkoragwo tũthiĩte gathabarĩ o ũrĩa ndauga, na to mũhaka twambĩrĩrie na title. Mũndũ ambagĩrĩria harĩa arĩ. Mũndũ ambagĩrĩria harĩa arĩ, ũgathiĩ ũkũrĩte, ũgakinyĩrĩra handũ harabatara mbeca nyingĩ, mbeca irabatara security nene. Ũrĩa ũngĩ nake ũririe ũhoro wa gũtahwo, tũtiũkagĩra, Equity ndĩũkagĩra o ũguo ĩgathiĩ ĩgataha. By the time tũgũkũheaga rũni rĩ, nĩ tũrorire gathabarĩ kau, twathiĩ gathabarĩ na tuona nĩma, ona ũrĩa ũreka rĩ, nĩ ũkũhota kũrĩha na wĩra ũyũ. No ona kũngĩkinya hĩndĩ gũkinye nĩ waremererwo rĩ, nĩ twaranagĩria na tũtiũkaga na matharaũ, nĩ tũkoragwo tũthiĩte gathabarĩ o rĩngĩ, na nĩ tũikaraga gĩtiribũ kĩu ũguo, nĩ tũikaraga tũkĩaranagĩria, nĩ wakua mbeca, tũgoka kũrora harĩa ũkinyĩtie, ũguo ũgĩgakinyĩrĩra hau rĩ, hakoragwo he hinya mũno, na tũtiendagia indo na matharaũ, no nginya hakorwo andũ maiguithanĩirie. Thengiũ mũno Madam Alice. Njoka kũrĩ Joseph Mwangi njũrie atĩrĩrĩ, harĩ mũtumia wa gweta uga atĩrĩrĩ, athuri nĩo maratũma rũgendo rũrũ rũraihe kana tũremwo nĩ gũkinyũkia makinya, tondũ mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arĩmenya wĩna kanyamũ, ona bithi nyũmba ĩyo ndakũrĩha, ndakũgũra irio, kana akarekia maũndũ marĩa me make tondũ nĩ amenya koguo nĩ ũrĩ kanyamũ, nĩ niĩ wĩtithaga ũgĩtia ciakwa. Acio nao tũkũmera atĩa? Njeri, kĩndũ kĩrĩa kĩraga kwaga gwĩhoka nĩ maũndũ maya gũtiumanĩtie tu ona kwaga kwĩhoka mũthuri, no wage atumia maremwo nĩ ũndũ nĩ kwaga kwĩhoka na nginya mĩciĩ-inĩ kana andũ arĩa nginya tũraikarania nao. No nĩkĩĩ kĩratũma ũguo hanĩke? Andũ twĩragwo atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wamwĩra atĩa? Nĩkĩ kĩu ũrenda mwĩke nake? Nĩ ũmenyo ũrĩkũ ũcio wagĩte? Tondũ ũngĩthiĩ kũrĩ bengi megũkuonia mũtaratara mwega wa gwĩka atĩa, wa kũigithia, na nginya ndagĩka ya mũico hihi o acio mũikaranĩtie, acio makoragwo matekwenda ona akorwo nĩ mũthuri rĩrĩa akamenya ndũigaga thiri nĩ ũndũ wa kwenda gũthũkia mũciĩ, ndũigaga thiri nĩ ũndũ wa kwenda kũnyamaria kĩhiko kana ngwatanĩro yanyu, ũigaga thiri ĩyo nĩgetha wĩke atĩa, ũhote kũgĩa na ũteithio. Nĩ ngwĩciria mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa kwaga kwĩhokeka gũu kana kwaga kwĩhokana nĩkuo hihi kũngĩtũma andũ mage gwĩka atĩa, na ningĩ kwaga kwaranĩria. Hihi mũndũ ũcio mũngĩambĩrĩria kwaranĩria pole onake nĩ ekwerewa nĩkĩ kĩratũma wende kũigithia na bengi kana kũhitha kagwace gaku nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ. Thengiũ mũno. Nĩ njĩrĩga kũigua rũgano rwa mũtumia watũire arĩhagwo rent nĩ mũthuri wake, tondũ buroti ĩrĩa maraikara na nyũmba ĩrĩa maraikara nĩwe wakĩte na mũthuri ndoĩ. Amũhithĩire rĩu nĩwe ũrĩaga rent, nĩwe landlord wa mũciĩ ũyũ, no mũthuri we ndoĩ. Koguo ũgakĩona hena kwĩhithanĩra kũingĩ kwĩho. Madam Alice, njoke harĩwe njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maratũma finances cia mũtumia kana hagĩe na marĩa mũaddressete marĩa maratũma financial exclusion, ndĩreciria kiugo gĩa Gĩkũyũ, financial exclusion ĩgĩeho no nĩ maaddressete? Equity Bank nĩ koretwo na kĩndũ gĩtagwo financial inclusion, na ĩna ũigĩrĩrĩku wa ona ũndũ o wothe ũrahanĩka, kana nĩ mũtumia waiga mbeca
bengi ndĩrathiĩ na kũu nja ĩkiugaga, na haha financial inclusion hena ũigi, hena gũkomba, hena insurance, andũ nĩ marathomithio training, entrepreneurship, na tũgeka mentorship. Rĩu ũgakorwo ona ũkĩambĩrĩria kabiacara rĩ, holistically nĩ involvetwo, rĩu ũkamenyaga ngaiga mbeca, no ngombe, no ngue insurance, na harĩ na andũ marathiĩ nawe karũgendo. Thengio mũno Madam Alice, reke twambe tũtige nĩ ngetha twacokereria tũtirihe ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndukamake angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ wakora tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkariganĩrwo nĩ tũkona macokero thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Viusasa. Koguo rekei tũtirihe ndereti tu, njũke kũregania arĩa twĩna thĩinĩ wa studio, mũndũ ũrĩ na kĩũria kana kaũndũ arenda kuuga. Marĩtwa njĩtagwo Ngũgĩ wa Kariũki kuma mwena wa Thĩka. No njũrie atĩrĩrĩ, mũthemba wa bengi nĩ tũrakĩaria ũhoro wa atumia, ĩnao boy child na ũhoro wao atĩ. Thengio mũno. Hau thutha kwa marĩtwa njĩtagwo Hannah Njeri kuma Naikuru. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ ũtarĩ wakua mbeca bengi ũngĩambĩrĩrio na kĩwango kĩigana atĩa nĩguo wambĩrĩrie wĩra? Thengio mũno. Harĩa thutha ũcio ũrĩ mũico nĩgetha tũke harĩ we. Ha marĩtwa njĩtagwo Nyambura kuma prison Ruiru. Ndĩrenda kũria atĩrĩ, nĩ atĩa bengi ĩngĩka nĩgetha mathiĩ makinyĩre Mboga ũrĩa ũigĩte ibanda-inĩ kũrĩa wĩna kawĩra kanini ka kuma stoko ya ngiri aya gũtinangia nyeni na yangĩ na Mama Mboga akũhũra nguo nĩgetha nao mamenye ũhoro wa gũkombanĩra mbeca. Thengio mũno. Njĩtagwo Wambui kuma Ng'ethu Gatũndũ North. Ngwendaga kũheana gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma andũ makorwo rĩngĩ mena guoya wa gũthiĩ mabengi. No ĩkorwo ti atumia, nĩ andũ aingĩ. Ũgakora maita maingĩ profession yaingĩrĩra handũ rĩ, andũ nĩ gwĩtigĩra metigĩra mũndũ ũcio handũ ha gũthiĩ kũrĩ we mena thĩna. Mũndũ aigua mũndũ nĩ manager, akaigua kaũndũ keho, akenda kwehera tondũ nĩona mũndũ nĩ mũthomu, rĩngĩ akona rĩngĩ kinya kĩũria kĩrĩa arenda kũria rĩngĩ gĩtingĩ make sense. Andũ aingĩ makariganĩrwo mũndũ ũcio na gĩtũmi kĩrĩa ũrona kĩrĩa kĩmũhete wĩra nĩ gũ-serve mũndũ tawe. No andũ aingĩ ũrĩa mekaga profession yaingĩrĩra handũ, andũ nĩ kwehera meheraga makaigua guoya. Thengio mũno. Ndĩrenda Mwangi reke tondũ ndĩrenda kwambĩrĩria na Madam Alice nĩgetha tũcokerie ciũria icio ciorio, no ndĩrenda ũthugundage kũmenya atĩrĩrĩ, waranĩrie na athuri arĩa marahingĩrĩria atumia ao, atumia makaga gũthiĩ maũndũ-inĩ mau ma mbia, ndinaigua to mahutirie, we hutirie atumia tu, watigĩrĩra arũme. No reke nyambĩrĩrie nao Madam Alice Wambui. Thengio mũno Njeri, ngwambĩrĩria na kĩũria kĩa mũndũ ũcio ũrecokia, ũcio ũretwo boy child. Boy child onake nĩ mũmenyerere mũno. Ngũrani ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ mũtumia nĩ akoretwo ehithĩte mũno. Boy child nĩwe ũronekaga. Rĩu thaa ici rĩ, tũrageria kuinua kana gũkĩria mũtumia nĩgetha manyitanĩre na boy child nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere hamwe, tondũ boy child aratuĩkĩte kana society ĩmũkuaga nĩwe kila kĩndũ. Rĩu mũtumia nake rĩ, akonaga ta araigwo kando. Ũguo tũrenda gũkĩria mũtumia nĩgetha manyitane na boy child nĩgetha tũrute wĩra hamwe. Ũcio ũroria kĩũria kĩa Mama Mboga, nĩ tũrĩ product ĩtagwo Pamoja Banking. Ĩyo nĩ andũ manyitanaga gĩkundi ta self help group, makanyitana maka-save hamwe na magakomba. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atigĩtwo nja. Wĩnyitithanie na gĩkundi kĩrĩa kĩrĩ area yanyu, gĩkundi mũ-register, mũke bengi, tũmũhingũrĩre account, mwambie gũ-save hamwe na tũmũhe rũni o hamwe na tũkũranie hamwe. Ume gĩkundi-inĩ, ũthiĩ biacara-inĩ, tũthiĩ ũguo tũkinye China.
kana tiguo niguo thengiũ mũno nĩ harĩ kaũndũ ngwenda kũria ũhoro wa Fanikisha no tũkũrie thutha wa Mwangi ambe address ya thuri nĩgetha ũtũrĩkĩrĩrie na gũtwerethera ũhoro wa Fanikisha tondũ nĩtuonete mũno ũhoro wa Fanikisha nĩtũrawĩigua mũno no rĩu nĩtũrenda gũthaũra ũhoro ũcio nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ tũramĩona kũ tũgũkinyĩra atĩa no reke twambe twambĩrĩrio nĩ mũtarani witũ Joseph Mwangi. Ithuĩ athuri kĩrĩa gĩkĩte na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte athuri magĩka nĩ kwaga gũtaũkwo Njeri na rĩu ngwĩciria ona arĩa maratwarĩria ona andũ arĩa angĩ especially nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo awareness ndiũĩ tũkiuga nĩkĩ andũ mathomithio ithuĩ nginya ona ithuĩ athuri tũthomithio nĩgetha tũhote kwĩrwa mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ndaratuĩka empowered nĩgetha a compete nawe kwĩragwo atĩrĩrĩ two are better than one ati andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda kwoguo athuri tũmenye ũguo kwoguo rĩu tũretwo nĩgetha tũke tũnyitanĩre nao nĩgetha tũma-empower ti nĩgetha matũkĩre nĩgetha tũcindane nao tũtiracindana nao no nĩgetha twĩke atĩa no nĩ guoya ona ithuĩ nĩ mwatwendeirie guoya mũno tondũ nake hihi mũtumia rĩrĩa agĩa kanyamũ kau na akĩgĩa na tũmaũndũ wahota gũkĩona ta mĩbango ĩgwĩka atĩa ĩgũkĩbangũka no niĩ ngiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ maikare thĩ marie no na ithuĩ athuri tweherie guoya atĩ atumia aitũ nĩ maratuĩka empowered na ndanaria na anake makanjũria atĩrĩrĩ how do I deal with an empowered woman atĩ mũtumia rĩrĩa agĩa na hinya mũno ingĩhota kũdeal nake atĩa rĩu ona ithuĩ no tũgĩe na ndereti ta ĩyo Njeri nĩgetha tũgĩre anake atĩrĩrĩ this is how you deal with an empowered woman. Thengiũ mũno rĩu twarĩria ũhoro wa Fanikisha. Fanikisha ĩgayanĩtio maita mana harĩa ũrĩ ũikarage ũkĩmenyaga wĩ mũmenyerere harĩ wa kwambĩrĩria ũtarĩ waruta biacara rĩngĩ nginya mwaka ũmwe harĩ ũrutĩte wĩra kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 2 harĩ ũrutĩte mbeca wĩna turnovers cia mirioni 50 na harĩ ũngĩ ũkinyĩtie nginya mirioni 800 o harĩ ũrĩ stage ĩrĩa ũrĩ wĩ mũnyitĩrĩre nĩ bengi na ũngĩkorwo wĩ mũthuri na wĩna aruti a wĩra makĩria arĩa aingĩ nĩ atumia onawe ũrakorwo ũrĩ mwena-inĩ ũcio ũngĩkorwo ningĩ ũrĩ mũthuri na ũrathondeka indo cia atumia rĩngĩ ta sanitary towels onawe nĩ ũkũbenefit na Fanikisha. Benefits cia Fanikisha hena maũndũ mana hena mentorship hena loans hena networking na nĩ ũgũkua insurance o harĩa ũrĩ stage ĩrĩa ũrĩ ũkũringithanĩrio o harĩa ũrĩ ũguo tũtigetigĩre twambĩrĩ o harĩa ũrĩ wambĩrĩrie tũthiĩte nginya tũkinye harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ biũ ũretwo Fanikisha Plantain. Rĩu tũhinge na ũtũhe namba ya kũhũra ya thimũ ũngĩkorwo ũkĩenda kũhũra thimũ kana kũũria kĩũria namba itũ ya thimũ nĩ 0763 na gĩthũngũ 0763 000 no ona ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na branch ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ingĩra ũrie kĩũria na nĩ ũgũcokerio. Ngũhota atĩa ku access Fanikisha? Ũkũ access Fanikisha ũingĩre branch o ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩ ũgũcokerio kĩũria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no ũtwandĩkĩre message uge biacara ĩrĩa ũrutaga wandĩke hau Taylor Fanikisha no kandĩka ũrĩa ũrenda gũteithio no ũkorwo ũkĩenda take loan take mentorship na nĩ bengi nĩ gũgũkinyĩra o harĩa ũgũkorwo na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka ũrĩa ũgũkoretwo ũkĩũria. Namba ya SMS nĩ? Namba ya SMS nĩ 24990. Thengiũ mũno njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.